Ruiru na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcira nao merĩ matatũ nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra mũno makĩria tũkĩmũrĩka mĩrutĩre ya wĩra ya kaunti. No mbere nene ndĩna mbeca, nyambe ndĩcinengerane kũrĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ ciringi 100,000 kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria 137171. Andĩka ndemwa K 99 nĩgetha ngũnengere ciringi 100,000 ikereka-inĩ rĩrĩ. Ngwĩraga mbia cia ũrugarĩ itũmaga mũndũ akorwo akiuha mwarĩ wa mũthamaki. Ĩĩ, na nĩ tondũ akĩrĩ na indo rĩ, ũgakĩrwo itonga igĩrĩ itirĩ huho. Haya, reke nyambe ngũririkanie na ningĩ wĩna kĩndũ rĩ, no ũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Lanet na wĩgĩre na kaburoti. Username Investment Limited nĩ maragwĩtĩra Serenity Springs Lanet project kũndũ gũkũrĩte mũno makĩria ndagĩka 20 kuma taũni ya Naikuru na ĩhutĩtie barabara ya Ol Kalou gũthiĩ kũrĩa kana Naikuru gũthiĩ Ol Kalou kilomita 3 kuma kĩharo kĩa ndege kĩa Naikuru. Serenity Springs Lanet ĩ kũndũ gũthaka gwa kĩrathi na gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gwaka mũciĩ wa gũikara ĩ thĩinĩ wa city ya Naikuru. Wĩyonagĩre ũthaka wa Lanet na kwĩyonera Lake Nakuru. Kwĩna maĩ na thitima, kwĩna perimeter fence, estate gate na barabara cia thĩinĩ nĩ thondeke wega mũno makĩria. Thogora nĩ 1,499,000 na no ũrĩhe na installment wiki 150 okorwo nĩ mweri ũrĩkie kana mwaka mũgima no makũnengere ĩ ũrĩhage o kahora o kahora. Gũthiĩ kuona plot ici nĩ free of charge. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kwandĩka ndemwa Lanet ũtũme kũrĩ namba 2321. Andĩka ndemwa kana kiugo Lanet ũtũme kũrĩ 2321 kana ũmahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0725 000 222, 0725 000 222 nĩgetha namo maũndũ maku moke makĩrũnga na ũkorwo wĩna kamũciĩ thĩinĩ wa city ya Naikuru. By the way, macity ti maingĩ. Angĩkorwo ndũrĩ na kagũnda kana kaburoti city ya Nairobi, no ũkiregie andũ na city ya Naikuru. Oh yes, reke nyambe nengerane thendi kũhĩtũkĩra 137171 ndemwa nĩ K 99. Mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ tũkũmwĩta atĩa? Mshindi wetu anaitwa nani huyu? Kupitia paybill ya 137171 Rafaili wa nyingĩ na nĩ twamuongerera ingĩ koguo nĩ wa nyingĩ nyingĩ. Namba yake ĩrigĩtie na 082. We Rafaeli, Rafael wa nyingĩ, we wa nyingĩ, wa nyingĩ ta ũkĩaria wa nyingĩ ndĩraigua oro mbura wa nyingĩ. Ale, Kwerwo atĩa araigua rĩmwe wa nyingĩ. Ĩ niĩ, Wĩ mwega? Niĩ gũkũ mbura ĩyo gũkũ rĩ. Nĩ kũ kũu? Ah, niĩ ndirakũigua. Wĩ kũ? Mũtihe kamero wĩ Niĩ kũ? Niĩ ndirakũigua ona kĩ. Na niĩ ndĩragĩkũigua aya Alo. kure kure we wĩ kũ? Ngai, nĩyo itarakĩigua ona kĩ niĩ. Aya ndehereria ũyũ tondũ ndaraigua no nĩ tũkũmũhe mbeca. Alo, ndaigua, ndĩrakũigua. Oh, he hau hau ĩ wĩ kũ? Ndĩ mũndũ wa kũndũ gwĩtagwo Kĩnarĩ. Kaĩ kurĩte atĩa, brother? Kĩnene ngoro tũrathimĩtwo na mbura yurĩte karĩrĩ gakongoya gũkũ. Ĩni. Nĩ atĩa wĩkaga Kĩnarĩ? Gũkũ no kũrĩma niĩ nĩmaga. No rĩu hau rĩu ũkĩrĩ o hau nyũmba rĩu? Ĩĩ, rĩu ndĩ haha nyũmba nĩ hĩndĩ yanyua gacai nĩguo hote rĩu kumagara rĩu ngethe gĩa kũrĩa. Ĩĩ. Ũngĩra andũ arĩa maratwĩrorera atĩa nĩ tondũ kwĩna mbura? Rĩu niĩ atĩ ndiraigua. Andũ arĩa maratwĩrorera rĩ, ũkũmera atĩa nĩ tondũ wa mbura ĩyo ĩraura? Nĩ ngũmera atĩrĩrĩ, nĩmenyerere mũno hĩndĩ ĩno kwĩna mũcimu ũyũ wa mbura. Na bado mamenye mbura ĩno ndĩkamahĩtũke o ũguo. Angĩkorwo harĩa mũndũ arĩ gũtiraraha maĩ, nĩ etĩkĩre kũhanda kanyamũ karĩa Ngai amũhete. Na andũ makĩhota gũtega maĩ drainage, makona drainage njega cia maĩ nĩ ũndũ wa mbura ĩno nĩ ya kahinda. Ndaigua wĩ mũthuri mũgĩ. Ĩni. Na rĩu rĩ, na hau nĩho he nduma mũndũ agĩtwarithia ngari na hau Kĩnarĩ na hau rũgongo? Atĩa? Kĩnarĩ gũtirĩ kĩbii kĩingĩ. Kĩnarĩ stage na kũrĩa rami nĩkuo kwĩ gĩtii kĩingĩ. Ũkĩte na harĩa soko mjinga ũũ, no rĩu mwena ũrĩa ngoragwo rĩ, tondũ mwena ũyũ ũngĩ wa gwĩtagwo Kĩraca. Ĩĩ, kũu gũtikoragwo na nduma nyingĩ na gĩbii kĩingĩ. Tamba ũiyũkie 100,000 tondũ nĩwe wehotanĩra. Atĩ 100,000? Ndagũthaitha, nĩ ciaku ũmũthĩ. 100,000? 100,000 nĩ ciaku. Ai, we nĩkĩ? Yeni nĩguo ni katarĩ kĩo ndagwĩta. Atĩrĩ, ĩyo tondũ ona tondũ ngũthakaga tondũ nĩ nĩ ngũrĩaga mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ akĩrĩra ciagĩthiĩ kĩnarĩ. Ona tareke hena message yaingĩra thaa ici ici. Kabisa. Thank you, thank you, thank you. We mũndũ no ũikie mũndũ magerio-inĩ, we mũndũ akwarĩria ithaa rĩmwe. Nĩ karĩa ga kũhihinya hihinya ũguo. Aya, no wega, ndũgĩtũgeithanĩrie mwena ũcio. Ngũgeithania mũno na Ngai wa muoyo arathime kameme. Amen. Thank you. Nogeithie na onsisi. Nĩngũkageithia. Ĩĩ, thank you. Wĩ no kanini. Aya, abara nyingĩ, thengiũ mũno makĩria kũrĩa mwena wa kĩrarĩ. Tũcokere thĩinĩ wa studio na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcira. Ndĩna 300,000 nĩgũkorwo gĩkũnengereria tũkĩinĩkĩria ikereka rĩrĩ rĩngĩ rĩa thaa 2. Ambĩrĩria tene, tugaga thabarĩ ndanjagio na ikinya rĩmwe, no tamĩrithĩtie na rĩatiga kũhanda. Reke tũnyitane na heshimiwa arĩa ndĩnao thĩinĩ wa studio ũmũthĩ. Nyĩrĩ nĩ yacemania na Kiambu na tũgũkorwo tũkĩania mheshimiwa Kĩrũga Thuku kuma kũrĩa Chinga. Cinga nĩguo kũrĩ ũtonga ũrĩa mũnene wa macani, andũ acio me mbeca takĩ. Na twĩna mheshimiwa Kĩmani wa Nduta kuma kũrĩa mwena wa Biashara Ward, nĩ wondi ĩrĩa ĩ andũ aingĩ mũno mũno oro nayo, nĩ tondũ nĩ wakĩona na ndũrĩrĩ ciothe ikoragwo ikĩgomana kũu. Rekei nyambe mũnyite ũgeni na mheshimiwa wa Cinga, nyambe ngĩkũhe kanya ũgĩtwĩre Cinga watiga kũhana atĩa. Ah, thank you mũno mũno, bwana Kĩhumo. Ah, Cinga ndatiga gũkĩrĩ o kwega. Na ngĩgeithie eroreri aitũ mũno mũno makĩria o harĩa marĩ, kuma o Cinga kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, Othaya wothe, ndĩmageithie mũno makĩria. Ah, ndĩrerirwo ndĩmũtũme na ngeithi harĩ gĩkundi gĩtagwo PM3, ah, gĩa kũrĩa Cinga. Nĩ kĩrũmbũyanagia mũno na andũ arĩa mena mawathe, andũ magwĩtwo Wanyambura na arata akwa aingĩ hau Acinga nĩo ene gĩkundi kĩu. Maranjĩrire ingĩriganĩrwo menye kũrĩa ngũinũka. Na oho nĩ ũrageithio mũno, nĩ mwageithio nĩ andũ a kũrĩa Mahiga, ah, Kĩrũga Thuku Foundation. Tũrarĩ itũra rĩa Mahiga ira na ACC wa kũu na macibũ na assistant chiefs na andũ a kũu Mahiga ma CHPs na arimũ aitũ anene a macukuru ma kũu ma Mahiga, oro hamwe na andũ aya makĩrũgamagĩrĩra mathibitarĩ, health centers, tondũ nĩ ũĩ rĩu kũrĩa twĩna project ya kũhanda avocados 100,000 thĩinĩ wa Nyeri South Sub County. Nĩ twĩkĩte Cinga, nĩ tũthiĩte kũrĩa Karĩma, tũrarĩ Mahiga iria-inĩ, na kũu no tũgũgĩthiĩ tondũ tũrenda in the next one year tũhande mĩkorobia 100,000. Oho, mĩkondo ĩno ya hash. Ĩno ya Hass avocado. Tondũ makorobia mena mbeca mũno rĩ, mũno mũno. Tũgakiuga Ngai angĩteithia tũhande mĩkorobia 100,000. Mũkorobia ũcio no ũngĩtuĩka ũrĩrehagĩra mũndũ mũkorobia ũmwe ũkarehe 10,000, tondũ no ũkinyie, nĩ ta kuga makorobia macio no marehere sub county itũ 1 billion mwaka, 1 billion. Na ĩyo nĩyo ĩngĩkorwo ĩrĩ earning ĩrĩa nene mũno, tondũ ĩngĩkorwo ĩcindĩte nginya ya macani na ya kahũa. Na tondũ makorobia matirĩaga kũndũ kũnene na makũhandanĩrio na indo ingĩ rĩ, rĩu niĩ kĩu nĩkĩo kĩoneki kĩrĩa ndĩnakĩo, tondũ ithuĩ ũrĩa twathomithirio nĩ mũthuri mũgathe Mwai wa Kibaki, na Ngai akĩmũhurũkie wega, ndũngĩigania andũ kũmahe mbeca. Onake ndokaga otha ya kũhe andũ mbeca, no ũngĩrehe kaũndũ kangĩteithia andũ, ũhe andũ ndwano kana ũmonie kuona ndwano, nĩ ũndũ wa goro mũno. Koguo rĩu niĩ na arata, rĩu niĩ hanĩte ndaraca, tondũ arata akwa aingĩ mũno, ta rĩu ira tũrarĩ na andũ a Tana Water, na nĩ ngoretwo ngĩsupport nĩ andũ aingĩ mũno, a Minister Alice, a Minister Moses Kuria, gavana witũ Mũtai wa Kahiga na deputy wake, senator witũ Mheshimiwa Mukami, mũmbunge wa gwitũ Thaya, na ma MCA ma kũrĩa gwitũ, wa Mheshimiwa Kanyua, Mheshimiwa Wambaya, Mheshimiwa Eunice, na arata akwa handũ hothe bũrũri ũyũ wa rũma, nginya mbunge matakĩrĩ a kũrĩa, Mheshimiwa Koimbũri, a Mheshimiwa KJ na angĩ aingĩ, rĩu magagĩũkĩra through foundation ĩno na target ĩyo ya 1 billion seedlings. Nĩ ndĩ na ma nĩ tũkũmĩkinyia, Ngai atũtongoretie, na andũ aitũ nĩ magũteithĩka mũno. Thank you, wega mũno makĩria. Mheshimiwa Kimani, kwerwo atĩa Ruiru? No kĩgeithie mwĩroreri ũkĩhũthĩra camera one. Kwega mũno, bwana Maina wa Kĩhumo. Na mbere nene nyambe njokie ngatho Kũrĩ we hamwe na Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkĩnyita ũgeni gũkũ rũcinĩ rwega nĩgetha tũhote kwaranĩria na Wanjikũ hamwe na gũkĩmũrĩka ũtongoria wa Kiambu. Ngeithie eroreri aitũ na makĩria andũ a kũrĩa gwakwa Biashara Ward na Ruiru yothe handũ yarũma hamwe na Kiambu, na ngagĩkena tondũ Ngai nĩ agĩtũrathimĩte na mbura. Kũrĩa ndatiga mbura nene mũno na ũrĩa ingĩkiuga nĩ gĩkeno na hamwe na gũkĩhoya atĩ mbura ĩyo ndĩgagĩtuĩke ya kũnũha, no ĩgĩtuĩke ya gũtũteithia nĩgetha tũkorwo na kĩmera. No toguo mũndũ ũcio wahotana mbeca auga auga angĩkorwo kũrĩa ũrĩ gũtiarahĩte, ũhũthĩre mweke ũcio ũhande kanyamũ karĩa ũkũhota kũhanda na nĩ njũĩ nĩ ũkagetha. Na ũmũthĩ tondũ nĩ akĩgetha mbeca icio agetha. Na ndaigua nĩ wa kũrĩa Kĩnarĩ. MCA wa kũrĩa Kĩnarĩ etagwo Dominic Kĩranga, nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ senior kũrĩa mbunge itũ tondũ athurĩtwo rĩa kerĩ. Koguo tondũ nĩ amatungataga wega rĩ, onake Raphael ndakĩmũtuĩre gathigũkũ kanini hau mbeca icio acinda. Amũikĩrie kanyamũ. Ĩĩ, rĩu nĩ ngwenda ndambũre supporters akwa a kũrĩa ndũnyũ ya Ruiru hamwe na jeshi ya harĩa Kamagĩra gũthiĩ ũguo nginya harĩa Masako, hena arĩa me harĩa bypass metagwo Kisimayo, hena jeshi ya garbage matongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Gĩthĩnji, hena andũ metagwo Tuko Base, acio othe nĩ ngwenda ndĩmatambũre, na arĩa angĩ itakũhota kũgweta tondũ supporters akwa nao nĩ aingĩ. Na nĩ ngwenda njokie ngatho cia mwanya kũrĩ mũikari wa biacara na makĩria supporters akwa tondũ nĩ manyonirie wendo mũnene mũno na kuma thurwo ndirĩ ndahota gũkorwo na mweke wa gũka kũndũ ta gũkũ, kũhota gũkorwo ngĩaranĩria nao me hamwe ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ya TV. Koguo ngiuge nĩ ngatho mũno tondũ nĩ mwanjĩkire gĩtĩo kĩnene mũno na mũkĩnyonia wendo mũnene mũgĩthura ona itarĩ kĩama-inĩ kĩa UDA, mũgĩthura na kĩama gĩa Tujibebe wa Kenya Party. Na niĩ no njage ngatho nginyanĩru ingĩhota kũmũcokeria, ĩndĩ nĩ ngwenda kũmwĩra wĩra ũrĩa mwandũmire wa kũmũmathĩra na gũthiĩ kũhĩta nĩgetha ndĩmũinũkĩrie no ndĩraũruta na njĩra ya wĩhokeku, na nĩ ngwĩciria Maina nĩ ũkũhe ndagĩka cigana ũna hote kũgweta maũndũ mamwe ma marĩa tũhotete gũkinyanĩria na marĩa tũhotete gũkorwo tũigĩte mĩbango-inĩ. Sure. Thank you. Asante. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria macio mothe. Ngwĩciria nĩ wakĩmburĩkire history nĩ tondũ UDA nĩyo yarĩaga kwarĩ na wave. Angĩkorwo wagĩthurirwo na gwĩ na Tujibebe. Nĩ wakĩrutĩte wĩra ngwĩciria. Nĩ ũgũtwĩra thiri yarĩ kĩ nĩgetha next time kĩrũgano akĩgwa mũthuri ũyũ nĩ ageririe we agĩthiĩ na Tujibebe. Nĩageririe. Aya, rĩu rĩ kwĩrwo atĩa kũrĩa Rware nĩ atĩa mũreka mbura ĩno nĩ atĩa mũreka nayo ta nĩ tondũ ngirigaca tũkiugaga nĩ ya kũrĩa county? Ĩĩ. Nĩ tũkiuge kwĩna mĩtaratara mĩingĩ ĩragĩthiĩ na mbere. Thengio ndagĩkũhe ya Rĩu nĩ nĩ ya Kĩrũga Foundation. Nĩ ya Kĩrũga Thuku Foundation. No nginya ona nĩ tũkiuge tondũ nĩ hĩndĩ tũrakĩhetũkirie supplementary budget. Na wa mbere rĩu nĩ hĩndĩ na tũragĩka nginya appropriations bill. Appropriations bill nĩho mbeca igĩthiaga maũndũ-inĩ. Na kũrĩa gwitũ Cinga nĩ ngwĩraga he program ndambĩrĩirie. Na haha nĩho ũkĩnjĩraga nĩ ngathagĩrĩria gavana wa gwitũ mũno. Reke tũigue. No ũma nĩ atĩ gavana witũ kĩrĩa gĩtũmaga tũkamũgweta rĩngĩ na rĩngĩ na tũkamwĩra nĩ ngatho nĩ tondũ system ĩyo arehire, na nĩ ũkuona nĩyo ma MCA marũagĩra. System ya ward fund yambĩrĩirie Nyĩrĩ, na ũrĩa mũndũ ekaga nĩ atĩ ũnyitaga mĩrandi, mwanyita mĩrandi mũkamĩtwara gwa county government, mĩrandi ĩyo ĩgekwo moja kwa moja, mĩrandi ĩrĩa andũ maramũhe kũrĩa macinani. Na ta rĩu ta ira nĩ kũrarĩ na sitting ya CIDP, nĩ ndĩronire harĩa andũ matũnegenagia kũrĩa othe gwitũ, andũ magwa he handũ mathiaga magathondeka kapĩnji hau ga gũgĩtũrumaga, maraugaga atĩ MCA matinathiĩ CIDP meeting. No mũcemanio ũcio ũkoragwo ũrĩ wa mũingĩ, naguo ũke ũrehe mawoni maguo, nĩgetha tũgĩthiĩ kũrĩa mbunge, obviously nĩ tũ maũndũ macio nĩ makũbactwo kuo. No to nginya atĩ MCA moke hau, aca, ma MCA mena mawĩra maingĩ. Tarĩu ithuĩ tũra discussaga ũhoro wa ngirigaca ira. Mbere ya gũgĩthiĩ na gũkũ kũheana mĩtĩ, tũrambĩte kũroka kũrĩa na inyuki, tũrarĩ na gĩikaro twĩrarĩ nakĩo kuo. Koguo ngiuge mbeca icio tũheagwo nĩ gavana kana mĩrandi ĩyo tũheagwo nĩ gavana, ta rĩu niĩ rita rĩrĩ nĩ tũkũhe andũ a kũrĩa gwitũ thumu, thumu ũyũ wa kĩeni, tondũ Experience ĩrĩa twĩ nayo ya thumu ũcio nĩ wakenereirwo mũno nĩ andũ a gwitũ na nĩ wamateithirie mũno. Koguo rĩu no gweterera twetereire thirikari haha anytime between now and January thumu ũcio nĩ ũgũkorwo watuĩka procured na nĩgetha tũke o itũra o itũra. Na rĩu nĩ kwagĩrĩte mũno tondũ rĩu nĩwona nginya macibũ maitũ tũraruta wĩra hamwe nao. Koguo nĩ tũgũka tũmenye. Mũheanaga atĩa thumu ũyũ mheshimiwa Kĩrũga tondũ rĩu rĩ ta mũciĩ okay, nĩ mũthura mĩciĩ nĩ mĩciĩ ĩrĩkũ mũheaga mũheanaga thumu ta ũigana atĩ ũyũ ĩno mũhũthagĩra mũtaratara ũrĩkũ? Tũhũthagĩra mũtaratara mũhũthũ mũno. Ta rĩu okorwo nĩ ta itũra rĩu nĩ kũrakĩhũthahũthire tondũ andũ arĩa othe mena maũndũ ma ũrĩmi rĩ nĩ marĩrarĩnjĩstirwo nĩ thirikari. Koguo list icio nocio tũgũthiĩ tũnyitane na macibũ maitũ tũgayane na njĩra ta ĩyo. Na andũ aitũ maugaga ona angĩkorwo nĩ bucket igĩrĩ thumu ũcio nĩ ũmĩkaga great change, you see. No rĩu ũrĩa twĩtĩtie nĩ tũratangĩte atĩ o mũrĩmi mũrĩmi o mũrĩmi onokorwo nĩ ikũnia rĩmwe rĩa thumu tũgũkorwo tũkĩmũhe, tondũ naguo nĩ ũgũteithia gwĩka atĩa, nĩ ũgũteithia mũno mũno harĩ ũrĩmi ũrĩa ũrĩ kuo, okorwo nĩ wa waru na indo ta icio ũguo. Bado rĩu thirikari itũ nayo nĩ ĩthiĩte ĩkĩ extendaga rĩu thirikari nene, nĩ tũkoretwo tũkĩũria thirikari bataraitha ĩno ya subsidy ĩkorwo ĩgĩkuhĩrĩrio andũ aitũ, na nĩ ma twaikara thĩ na macibũ maitũ nĩ twaranire nĩ tũgũthiĩ tũtware proposal he thirikari na tũkĩmĩtwara. Rĩu bataraitha kũrĩa Othaya rĩu ĩdistributagwo kuma harĩa iria-inĩ na nĩ very central, tondũ okorwo nĩ andũ a Cinga, okorwo nĩ andũ a Mahiga, okorwo nĩ andũ a Karĩma, rĩu nĩ makuona bataraitha ĩyo kuma hau, ona andũ a kũu iria-inĩ kwenyewe. Koguo maũndũ makĩrĩ maingĩ ũguo kũragĩthiĩ, na ona tũgagĩkena makĩria tondũ woria kĩũria kĩgiĩ na ũrĩmi, na nĩ ũĩ rĩu kũrĩa gwitũ ũhoro wa macani, kahũa na iria no maũndũ magĩthiĩte na mbere mũno. Na tũgakena mũno tondũ ta rĩu mbara ĩno ũkuona deputy president akoretwo nayo atĩ mbeca cia mũrĩmi itige kũrĩo mũno nĩ makĩria nĩ ma brokers. Rĩu nĩ ũgũkora atĩ mwaka ũcio ũrathirire nĩ ũndũ wa kugĩrĩrio mũno mbeca cia macani nĩ irambatĩrire. Koguo na andũ acio mara manage macani kũrĩa tũngĩenda kũmera kaũndũ kau tũronire, gatu kau tũronire, indo cia mũrĩmi itige gũthakwo na itikae gũthakwo nacio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Andũ gwetwo mũcemanio hau makarekwo moke morie ciũria tondũ nĩ indo ciao marorĩria ciũria. MC ũyũ ũrĩ hau niĩ ndũkanjĩte tondũ nĩ ũnyendete kana ndũnyendete, ũnjĩte tondũ macani macio kana mathĩna marĩa mena arĩmi acio me kũu, no hote kuma hau Cinga thiĩ kũrĩa thĩinĩ wa county assembly njũrie ciũria ciĩke macani marĩkũ. No ta rĩu mũtugo wa gũtuĩka atĩ hau Cinga harekwo mũcemanio wa arĩmi a macani na nĩ MCA wa itũra rĩu na ndingĩtwo niĩ, mũtikanjĩte atĩ tondũ tondũ rĩu mwarĩ andũ amwe makora makauga Tondũ nĩ ũgĩthũkagia maũndũ. Niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩthũkia na nĩ kũĩkaine. Reke ngwĩre my friend, mũndũ ũrathiĩ agathondeka foundation rĩu nĩwaigua atĩ tũheanĩte mĩkondo 10,000, target ĩyo twĩnayo ya mĩkondo 100,000, ta rĩu tũratindire na andũ atano ata ira. Niĩ kĩhumo tiga no ũkĩrigithia kana ũkĩenda wa kwaria ũhoro wa ma rĩ, ta rĩu ona ndũgũ ĩrĩa tũkoragwo nayo nawe kuma rĩrĩa twamenyanire, niĩ ndingĩũka ngwĩtire deliberately. Koguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũrĩmi wa Cinga ti atĩ ndĩ wa bata gũkĩra andũ arĩa angĩ, no me I am not that important, but mũrĩmi ũcio wa macani tondũ nĩwe ũthurĩte akanyuma thĩinĩ wa county assembly, maũndũ magĩũka kwario hau na nĩwona agriculture nĩ semi devolved, MCA wake, mũmbunge wake na mũtongoria ũrĩa ũngĩoneka agĩrĩire nĩ gũkorwo etĩtwo hau oke athikĩrĩrie maũndũ marĩa mũrĩmi araria, marĩa marabatara gũtwarwo thĩinĩ wa county assembly, ndĩmarute hau Cinga ndĩmatware. Koguo factory citũ mamenye kũrĩa kwĩna macani na kahũa na kĩrĩa kĩngĩ, magĩka mĩcemanio MCA akainvitwo, agoka hau agathikĩrĩria thĩna ũrĩa wĩna mũrĩmi ũrĩa ũrabatara kũregistratirwo, tondũ that is part of our work. Mũndũ akaũruta hau akaũtwara kũrĩa mbunge. No gwĩkaga tũmĩcemanio hau mũcoke mũhũranage makobi hau na nĩ indo cia mũrĩmi wa macani mũrarũĩra. Tũtikwenda macani marorio njĩra ĩyo. Okay. Thank you. Reke tũthiĩ kũrĩa mwena wa biacara kũrĩa ngwĩciria no manyũmba kana nĩ mũrĩmaga? Ndĩrona tarĩ maburoti mũno mũrahanda. Ke njuge biacara ona kuo no kũrĩ arĩmi, tondũ aikari aingĩ a biacara ward makoragwo na kana megwatĩire plot icio kũgerera shares iria magũraga kuma gwĩ Gĩthũngũri Ranching. Na ũgakora rĩu mwena ũrĩa wa kũrĩa ward ĩtagwo Gatong'ora nĩkuo share ĩrĩa nene ĩkoragwo ya ĩka na quarter. Ũgacoka rĩu ũgoka gũkũ Siaya-inĩ kũu twĩtaga Gĩtambaya, mũndũ agagĩkorwo na kĩea na quarter. Koguo andũ aingĩ nĩ makoragwo na mĩgũnda kũrĩa Gatong'ora na nĩ marĩmaga. Na ona reke njuge nĩ hotete kũmetĩria fertilizer kuma kwĩ gavana witũ Kĩmani wa Matangi. O ta ũrĩa kũĩkaine, no nawe mũndũ ũgwĩtwo Maina nĩ njũĩ nĩ wonete gavana nĩ akoretwo agĩthiũrũrũka Kiambu yothe handũ ya rũma kũrĩa kwĩna arĩmi, agakorwo akĩheana fertilizer ya tũhũ na mbembe. Na tondũ Ngai nake nĩ atũrathimĩte na mbura, nĩ wega arĩmi mahote kuoya mweke ũcio mahote gũkũria irio, tondũ kaũntĩ itũ gĩcigo kĩnene nĩ maũndũ ma ũrĩmi. Koguo nao andũ a kũrĩa gwitũ onao nĩ hotete kũmetĩria, onokorwo gwitũ gũtirĩ na arĩmi aingĩ per se, no ona acio anini nĩ hotete kũmetĩria fertilizer, na tũgũkorwo tũkĩmahe fertilizer na tũgũkorwo tũkĩmahe ngũkũ phase 2, tondũ gũkĩrĩ na Ĩ ngũkũ ici ithiaga atĩa? Tondũ nĩ njugaga ikĩrumio mũno, nĩ njugaga mbara ya ngũkũ yakĩrĩirie mũno. Gũthiaga atĩa na mũtaratara wa kũheana ngũkũ ũyũ ũthiaga atĩa? Nĩ tondũ atĩ na kwaca mũheanaga tũrwaru. Ah, reke njuge gũtiagaga fitina thĩinĩ wa siasa, tondũ kũrĩ o andũ magĩturagwo nĩ ũndũ wa kuona mũndũ akĩ earn mileage thĩinĩ wa wĩra ũrĩa araruta. Rĩu ũgakĩigua andũ nĩ mauganga nĩ ciraheanwo ndwaru itakĩũĩka kana nĩ acio maugaga ũguo nĩo makĩrĩithagia iria ndwaru magagĩkorwo makĩenderia andũ. No njuge mũbango ũyũ wa njui nĩ mũbango mwega. Mũbango ũyũ wa njui nĩ mũbango mwega, amu gavana nĩ mũĩ wega nĩ akoretwo na program ya ECD feeding program ya kũhakikisha atĩ ciana cia natharĩ nĩ ciranyua cũrũ, nĩ irarĩa itumbĩ, na nĩ tũraiguithanĩirie na tũrahĩtũkia atĩ moving forward kuma January mũthenya wa kana nĩ marĩnyuaga karia. Thĩinĩ wa matumbĩ maya rĩ, matumbĩ ũkoraga rĩu nginya ma supplier nĩ magĩire matumbĩ, magakinyĩrĩra nginya nĩ gũthiaga bũrũri wa nja wa Uganda gwetha matumbĩ. Koguo thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa njui, na nĩkĩo gavana akĩheana nĩ eraga andũ, ngũkũ ĩyo wona yagimara ndũkamĩrĩe thigũkũ, ĩtĩkĩra ngũkũ ĩyo ĩkomererie, wambĩrĩrie gũkorwo ũkorwo na ngũkũ nyingĩ cikũhota gũkorwo cikĩheana matumbĩ maingĩ, tondũ matumbĩ mau atumia maraheo njui no marĩ supplyaga thĩinĩ wa natharĩ iria ciothe twĩ nacio Kiambu. Na gavana itumbĩ rĩmwe arĩgũraga na ciringi ikũmi na inyanya ũtwarĩte thukuru. Nĩ ngũka. Na nĩkĩo thĩinĩ wa andũ arĩa othe maheagwo nĩ tũigaga record ya kũmenya ng'ania neheo njui etagwo ng'ania, namba yake ya thimũ nĩ ĩno, namba yake ya kĩbandĩ nĩ ĩno, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa yothe akũhota gũkorwo agĩ supply matumbĩ thukuru nĩ kũrora thĩinĩ wa record atĩ ũyũ nĩ beneficiary wa njui iria cikoretwo ikĩheanwo. Koguo na kũrĩa gwitũ nĩ tũkũmahe phase 2. Na rĩu ngwĩciria ũngĩnjĩtĩkĩria no nyende ngwete maũndũ 1 2 3 marĩa tũhotete gũkinyanĩria kũrĩa biacara. Njuge wa mbere nĩ hotete kũheana training kwĩ atumia na mbeũ njĩthĩ makĩria ya andũ 300, training ya gũthondeka parking bags na bahasha, tondũ kũrĩa gwitũ nĩũĩ nĩ kũndũ kwa mabiacara, koguo icio nĩ indo ikoragwo ikĩhũthĩka mũno. Na no ngorwo no ndĩna gĩkeno ngiuga atĩ andũ acio tũkoretwo tũtrainĩte thĩinĩ wa phases igĩrĩ, aingĩ ao nĩ mahotete rĩu gũkorwo meyandĩkĩte na magathondeka maratathi mau na magakorwo makĩendia na magakorwo makĩrĩ andũ akenu. Oroho nĩ hotete gũkorwo ngĩ partner na mathukuru mwanya mwanya, ta ĩmwe ĩtagwo Creamill College, nĩgetha tondũ nĩ ũĩ mũndũ gwĩtwo Maina, harĩa tũkinyĩte bũrũri twĩ digital, koguo mũndũ gũtuĩka atĩ nĩ athoma nginya form 4 na ndarĩ na nginya knowledge ya computer, ona ũrĩa mũndũ ugaga nĩ gwetha nĩ ekuona kawĩra etereirie ũndũ ũngĩ, nĩ ũgũkora wĩra ũcio ũkĩrema tondũ nĩ kũrabatara mũndũ akorwo ena knowledge ya computer. Koguo thukuru nyingĩ ũgakora ciheanaga packages icio na kuma 5,000, no niĩ nĩ ũndũ wa kũhota gũ partner na andũ ta acio, ngahota kũ bargain for a discount nĩgetha arutwo aitũ magakorwo magĩthoma na ciringi 2,900 peke yake. Na gũtirĩ ũhoro wa atĩ term 1 kana term 2 kana term, nĩ ihinda rĩrĩa ũkuoya, tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩthomaga manyitaga narua ũkona thĩinĩ wa mweri ũmwe, angĩ thĩinĩ wa mĩeri 2, angĩ thĩinĩ wa mĩeri 3 nĩ mahotete gũthoma ũhoro ũcio. Tũrĩ ona mũbango nĩ ũndũ wa jeci itũ ya nduthi, tondũ nĩ makoretwo makĩhahithio mũno nĩ thirikari nĩ ũndũ wa kwaga licenses, tondũ mũndũ akĩmenya gũtwarithia nduthi rĩ, aingĩraga o wĩra, no eka mathabu ma mbeca iria agĩrĩirwo kũgaramika nĩgetha aingĩre thukuru akorwo na license ĩrĩa rĩ, ĩgakorwo nĩ mbeca nyingĩ. Koguo tũgakorwo na mũbango nĩ tũ engage private driving school cigana ũna tũhote gũ partner na vocational training center ya Ruiru ĩrĩa twĩ nayo, nĩgetha arutwo makakorwo makĩ enroll through the vocational training center, magathomithio nĩ private driving school. Na ni ngahota kũmahe na bursary hau. Oho. To rĩu nĩ ngũhota kũmahe kwĩ driving kwĩ vocational training center. Aya, na ũhoro wĩgiĩ ta reke tũbe tũkinye hau na nĩ tũgũka nginya ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũkoretwo mũkĩrutithania wĩra na atongoria arĩa angĩ thĩinĩ wa county na thĩinĩ wa constituency. Na hau ũroiga ũhoro wĩgiĩ gũteithĩrĩria, ndaigua tarĩ ta tũroka ũhoro wĩgiĩ maũndũ ta nginya ta ma bursary marĩa makoretwo makĩgia andũ na njĩra nene mũno makĩria, especially kũu Ruiru. Ndiũĩ kana nĩ andũ kũrĩa kana nĩ kĩĩ gĩthiaga na mbere, na nĩ tũgũka nĩgetha tũmenye ũrĩa mũkoretwo mũkĩrutithania wĩra nĩgetha mũtigithũkanie nginya o role ya mũndũ oro wothe, kana nĩ mũmbunge, MCA, ona women rep thikũ ici mena kĩgĩna. Mũkoretwo mũkĩhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ? Yes. Tũrĩ hau, mwĩrori wa Kameme TV, nĩ wega ngũririkania no ũkorwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa gwa Xnet Kameme TV Kenya, na kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo, na tugakwarania nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Ndĩrenda gũkũririkania ndĩna ciringi 100,000 o toguo ciathiĩ kĩnarĩ cia gũka gwaku, na nĩ kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria ya paybill ya 137171. Andĩka ndemwa K, wĩkĩre 99 nigetha wĩhotanĩre ciringi 100,000 matatũ kana bonathi ya 10,000. Paybill nĩ 137171, account nĩ mwandĩke ndemwa K, wĩkĩre 99, na thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩnengerana ciringi 300,000 kwa ya gũkorwo nĩ ũgũkorwo ũkĩhotanĩra, na kũrĩ andũ maigana ũna megũkorwo makĩhotanĩra ciringi 10,000 ikũmi ikũmi ci cia bonathi ũkinyĩrĩte ciringi 300,000. Thiĩ na mbere kũgeria mũnyaka waku ya gũkorwo nĩ ũgũkorwo wĩ mũhotani. Na tũcoke kũrĩa Cinga hanini, mheshimiwa. Yes, sir. Na Nyeri in general, wĩ thĩinĩ wa mbunge ya Nyeri kwa ihinda gwa itĩna rĩa kerĩ. Ũguo nĩ kuga andũ a Cinga nĩ makorirwo makĩona wĩra waku na magĩgũcokia. Mwarimũ onake e itĩna rĩa kerĩ kũinĩ kĩ arainĩkĩrĩria. Nĩ kũrĩ thĩinĩ wa county nĩ gũkorwo na project ĩrĩa andũ moigaga atĩrĩrĩ, kana ĩyo nĩ preserve ya governor hihi ya kuga atĩrĩrĩ, ngĩrĩkia mĩaka yakwa 10 rĩ, ta rĩu tũkĩrĩkia mĩaka 10 niĩ ndĩkĩrũga twĩna mwarimũ rĩ, kwĩna kĩũndũ tũgũkorwo twatiga an impact ĩrĩa tũramenya atĩ ona mũndũ ũngĩ angĩgoka hau tondũ Uhuru wa Kenyatta atũtigĩire mabarabara ma igũrũ gũkũ, ona angĩtua kũrumio ta ndarama nĩ tũrĩonaga mũndũ no ariugaga no nĩ aratwakĩire bara. Nĩ mũrĩ na project mũkoretwo mwĩ nayo thĩinĩ wa, tondũ rĩu we ndĩrakũũria ũguo tondũ rĩu nĩ mĩaka 10 ũrathiĩ ũgũkorwo ũkĩringa? Ngai endete. Wa mbere nĩ twambe tuge kwĩ mĩradi ĩrĩa gavana witũ akĩhotete kũrehe ya county, ta thibitarĩ ya kũrĩa na Rumoro, kũrĩa iria ciĩtagwo county flagship projects. Rĩu thibitarĩ ĩyo nĩ ĩmwe yacio. Ũhoro wa kũgeria kũgacĩrithia ũhoro wa thibitarĩ ta ĩrĩa itũ ya PGH nĩ ageretie mũno. Center ĩrĩa ya Ihũrũrũ onayo nĩ ageretie mũno mũno makĩria. So kwĩna flagship projects iria akĩgeretie kũrehe na nĩ karũndo, no tondũ ndigũkĩenda hane ta ndĩraria ũhoro wa ta ndĩrakĩaria on behalf ya thirikari yake, but he had done very well. No he system ĩmwe gavana witũ arehire, na system ĩyo ĩtũteithĩtie kũrobĩ even the national government ĩiyũkio, na nĩ ĩtũmĩte nĩ ĩkobetio mũno nĩ magavana maingĩ mũno makĩria marĩa marathurirwo. System ya ĩno ndĩrakwĩra ya ward fund, tondũ gavana witũ oka harĩa oeire harĩa mũhecimwa mũtigairĩ Gakuru agĩtĩirwo na harĩa mũhunjie na mbere na gũkĩmũhurũkia wega, twaikarire thĩ nake tũkĩaria, tũkĩrana, tondũ MCA nĩwe ũĩ wondi gũkĩra nginya ona gavana rĩ, agĩtwĩra onake akwenda tũkorwo na collaborative approach to leadership. Collaborative approach rĩ, nĩ kuga mũra approach kana mũrang'ethera ũtongoria mũnyitanĩte. Agĩkiuga niĩ resources, tondũ ĩno tũrauga ũhoro wa devolution, ngwenda to devolve resources nginya kũrĩa macinani. Koguo ũrĩ MCA ũgathiĩ ũgaikara thĩ na andũ aku, magakwĩra harĩa makĩhinyĩrĩrĩkĩte, ũkoya mũrandi ũcio ũkarehe thĩinĩ wa county government through representation, county government ĩka implement as you oversight, because that's a constitutional duty, na mũkĩlegislataga kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ũrĩa wĩra kana maũndũ mawatho marĩa mũkwenda twĩke atĩa. Na agĩtwĩra niĩ mũtikauge atĩ kwĩ mũndũ ndĩramũgiria kũ oversight. No even this my CECs, ask them questions. Ask questions to my government. Na ndĩrakwĩra kuma hau na no wega ngakũpointĩra ngakwĩra ta rĩu hingo ĩyo rĩ kwĩ hingo ta rĩu kwagĩa na disagreements tukoria ta rĩu niĩ hingo ndoragia mũno ngoria ĩhĩ haha harathiĩ atĩa hingo twarĩ na challenges cia environment. Gavana akerwo ĩhĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩgetha ũmũtĩmu rĩ mwehererie mbeca. Gavana akiuga mũririkanage kũrĩ Kĩrũga the person na kũrĩ andũ a Cinga. Ndũngĩnjĩra herithie andũ a Cinga tondũ ndĩra disagree na Kĩrũga wa Thuku. Mũndũ ũcio nĩ anire gĩtĩo gĩakwa na gĩtĩo kĩa andũ aingĩ na njĩra nene mũno. Na that is one area ona governors aitũ arĩa twĩ nao ndũkana punish andũ tondũ ndũraiguana na mũndũ ũrĩa mathurĩte thĩinĩ wa area yao. Tondũ andũ acio nawe nĩ magũthurĩte, koguo ũkĩmaherithia atĩ nĩgetha ũherithie MCA kana mũtongoria ũcio ũngĩ, ũraherithia andũ arĩa magĩgũthurĩte. Through njĩra ĩyo bwana Kĩhumo, ũgũkora atĩ ta rĩu ta kũrĩa Cinga, ndaraca ĩratuire hau mĩaka mĩrongo ta mũgwanja ĩtagwo ya Matiriongo. Nĩ twahotire kũmĩaka through system ĩyo. Ndaraca ya harĩa ha Chief Mũkĩra, the late senior Chief Mũkĩra, Ngai amũhurũkie wega, tũkĩmĩaka na system ĩyo. Ndaraca ya ha Kamune, ndaraca ya kũnyitania Mũirũngi na Ngaru, na mĩrandi ĩngĩ mĩingĩ ta rĩu nginya harĩa headquarter itũ hatũraga hau harahaga maĩ nginya gũthiĩ hau thibitarĩ ya Gĩcicĩ, hau hothe tũgĩthondeka horo ĩyo itũ, ngĩũka tũkĩmĩambũra nginya mabati nĩ yauraga nĩ gũthũka ĩngĩrathũkire, tũkĩmĩambũra mabati tũkĩmĩkĩra ngirirũ. Library itũ hau ĩratũire rĩkĩgĩgĩ, ngĩũka tũkĩmĩambũra mabati onayo nĩ yauraga tũkĩmĩkĩra ciringi njerũ. Matũra maitũ mothe ũgathiĩ harĩa Kĩagũthũ ũgakora hau twĩna thibitarĩ twakĩte thaa icio, na thibitarĩ ya Karũthũ nĩ twenda kwambĩrĩria. Tũgacoka Njinga ĩratũire nduma tũgekĩra street lights, onokorwo ta rĩu nyingĩ ciacio nĩ ihorete rĩu, nyingĩ mbeca icio nĩ tũragũra. Ihoraga nĩkĩ? Ihoraga nĩkĩ? Tondũ nĩ iraurĩrwo Kĩhumo rĩ. So that's normal. Koguo ũguo itigũgĩthondeke tondũ igwĩtiria mbura kana? Ah, onawe nguo yaku igĩtarũkaga nĩkĩ onawe mũnene? Nĩ tũgũre tondũ rĩu nyingĩ nĩ ũcoka ũkaigua imwe nginya gwatuĩka atĩrĩrĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo gũtirĩ bandi ya gũthondeka ĩ tondũ ta rĩu ndũngĩkĩra street light ĩcoke nine wiki igĩrĩ atĩ ndĩrona. No ona nĩ nina ona makĩria. No rĩu maũndũ maya ũmenye devolution rĩ mũthiaga mũgĩthomaga maũndũ marĩa mũkwenda kũ improve. Koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, generally this fund has worked so well na nĩyo tũtũmĩrĩte ta rĩu thĩinĩ wa kĩama. Nĩ ngĩkwĩraga rĩu niĩ nĩ thurĩtwo nĩ president witũ na mũnini wake kũrũgamĩrĩra MC ya kĩama gitũ thĩinĩ wa neki, na thĩinĩ wa neki ya kĩama gitũ nĩ tũkoretwo tũkĩ press mũno atĩ ward fund na nona nĩ rekĩrirwo harĩa, na njokerie Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa ngatho mũno tondũ nĩ tũĩ Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa nĩwe wa insistire tondũ kĩama gitũ nĩ gĩetĩkanĩirie na president agĩtwĩra mũtikamake. Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa nake agĩthiĩ harĩa National Dialogue Committee riboti-inĩ yao rĩu nĩ marakĩrire ũhoro wa ward fund tondũ kĩama gitũ nakĩo nĩ kĩendaga maũndũ marĩa marahutia mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa thĩ mũno, na nĩ kuga atĩ riboti ĩyo yatuĩka adopted, mbeca cia wondi nacio igũkorwo irĩ thĩinĩ wa mawatho maitũ nĩgetha tondũ mbeca ici cia cia ma MCA, bwana Kĩhumo, mbeca icio gavana Mũtahi wa Kahiga atũheaga rĩ, MCA ndoyaga agekĩra mũhuko, no nĩ atĩ nĩ kũhe devolution a chance ya kũ devolve resources nginya harĩa thĩ nĩgetha matũra mothe rĩ makakĩhota gũkũra wega. Na ĩyo nĩ kũ make sure atĩ mbeca cia thirikari ciathiĩ wondi ciothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona development. That is even better na nyamũ ĩno ĩngĩ ĩragwo ya ngaya one man one k, tondũ ĩyo nayo gĩtoro gitũ no ĩtũnyihanyihĩrie gũkĩra ũrĩa ĩngĩtuongerera. Aha, ĩyo nĩ discussion twendaga kũmĩgĩa mũno na nĩgetha tũmĩ understand, no nĩ tũrĩmĩhutia hĩndĩ ĩngĩ ũrĩũka ĩno ya one man tondũ ona ũrĩ na gĩkĩrwo no ndikĩũĩ kana nĩ mũrekĩrire. Atĩrĩrĩ mheshimiwa Kimani, mũhotaga atĩa kũrutania wĩra tondũ ta rĩu gavana nĩ wa UDA na nĩ njũĩ maybe majority nĩ ya UDA thĩinĩ wa mbunge yanyu? Ũhoro wĩgiĩ mĩrutani ya wĩra ĩkoragwo ĩhana atĩa gatagatĩ gaku na gavana, gatagatĩ gaku na atongoria kũu gwaku rĩ kũrĩ na mũmbunge? Na ũhoro wĩgiĩ health mũkoretwo mũkĩhota kũũsolve atĩa tondũ Kiambu kwanakorwo kwĩna maũndũ ma health na njĩra nene mũno makĩria? Thengiũ mũno bwana Maina. Nyambe njuge na ndambũre gavana Kimani wa Matangi mũno tondũ ũhoro wa kũruta wĩra ndacagũranagia mũndũ athurĩtwo na kĩama kĩrĩkũ. Ũguo wauga nĩ kũrĩ andũ aingĩ mathurĩtwo na UDA na amwe ao hihi magagĩkorwo makĩenda gũthiĩ gũthũkia. Mũndũ agagĩthiaga gũthũkia gavana, ĩ ng'ania nĩ wa Njibembe ũcio atũmĩtwo nĩ mũheshimiwa Kabogo oke athũkie maũndũ. No gavana hĩndĩ handũ twarĩ tũrĩ othe hamwe na ambunge a Kiambu, augire wega akiuga ithuothe o mũndũ nĩ ngari atonyire ĩrĩa onire nĩ ĩkũmũkinyia harĩa twathiaga, na o mũndũ akinya harĩa twakinyaga rĩ, rĩu nĩ twacukire ngari, o mũndũ rĩu nĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra. Koguo rĩu we ndaroraga atĩ ũyũ nĩ wa Njibembe, ũyũ nĩ wa Jubilee, kana ũyũ nĩ wa CCK, kana ũyũ nĩ independent, kana ũyũ nĩ wa UDA. Koguo hau ũguo ngakĩmũtũgĩria tondũ ti magavana maingĩ matariĩ ũguo. Nĩ kũrĩ andũ mabaguaga andũ kũringana na kĩama kĩrĩa mũndũ agĩthurĩtwo nakĩo. No wanjũria ũhoro wa health, na no njuge actually thĩinĩ wa capital projects iria gavana ahotete gũkinyanĩria kana thirikari ya Kiambu nĩ ũhoro wa health. Tondũ mathibitarĩ marĩa thaa ici a launch ĩte both level 3 and level 4 thĩinĩ wa wadi citũ cia Kiambu nĩ thibitarĩ nyingĩ mũno. Na nĩ ũronire juzi nĩ tũra launch ire mũbango wa universal health coverage ũrĩa twandĩkithĩtie makĩria ma family 70,000. Koguo nĩ kuga ũngiuga family ĩmwe ĩna andũ tana ũtarĩte mũthuri na mũtumia hihi na twana twĩrĩ on average. Ũguo nĩ kuga nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩkava makĩria ya andũ 300. Na angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩirie na nĩ njũĩ nĩ ũrathikĩrĩirie, ira nĩ tũrarĩ na governor county state of address, na nĩ aratarĩirie maũndũ maingĩ mũno marĩa tũhotete gũkinyanĩria na marĩa twĩkĩrĩte mĩbango-inĩ. Na ũririkane hĩndĩ tũra-approve budget like 5 months ago, our first budget ĩrĩa tũrahĩtũkirie ya 21 billion just 5 months ago, na thĩinĩ wa mĩeri ĩyo 5 nĩ tũhotete gũkorwo tũkinyanĩirie maũndũ maingĩ na tũgakorwo twĩkĩrĩte mĩbango ya maũndũ maingĩ. Tũkĩingĩra January, twĩna mũbango wa gũthiĩ na mbere kũ-register another 200 nĩgetha tũkorwo twĩna coverage ya andũ mangĩkinya 500,000 thĩinĩ wa mũbango ũcio. Na mũbango ũcio rĩ, ũraruta wĩra atĩa? Mũbango ũcio ũraruta wĩra na njĩra ĩhana atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa tũĩ nĩ atĩ ndawa nĩ itwaragwo level 4 hospitals nĩgetha cikorwo cikĩ-distribute thĩinĩ wa level 2 and level 3. No ũgakora mbeca iria irahũthĩka kũgũra ndawa iria kũrĩa KEMSA citirĩ na njĩra ĩngĩ ya gũcokia mbeca. Koguo county cibataraga cikorwo ikĩrũma o gĩkabũ-inĩ hatarĩ na njĩra ya gũcokia. Koguo rĩu hagakorwo na mũbango na NHIF atĩ wona mũndũ akorwo ena thĩna wa mwĩrĩ, agũthiĩ akorwo agĩkavwo nĩ NHIF, arigitwo na aheo ndawa hatarĩ marĩ hatarĩ marĩhi. Na andũ aingĩ nĩ marĩ na nganja na mũbango ũcio na magakorwo makĩũria gavana mbeca icio ciriumaga kũ. No rĩu gavana tondũ nake nĩ mũndũ seasoned, nĩ agĩkoretwo ho, nĩ oĩ kwa kũhungura, nĩ oĩ donors arĩa mangĩhota gũkorwo makĩnyitanĩra thĩinĩ wa gũteithia, nĩ akĩhotete gũkinyanĩria ũhoro ũcio. Na ngakiuga andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ andũ akenu, na hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo na ikereka rĩu rĩngĩ rĩa kwandĩkithia andũ arĩa matandĩkithĩtio, nĩ wega makorwo makĩandĩkithio. Na thĩinĩ wa mũbango ũcio nĩ tũkoretwo nĩ tugĩte family ĩrĩa ĩngĩkorwo hihi ĩkuithĩtie ũmwe wao, tondũ ĩyo nĩ nature na ĩyo nĩyo thabarĩ itũ ithuothe, thĩinĩ wa budget ĩrĩa ĩbangagwo ya kũhurũkia mũndũ, nĩ tũrĩkoragwo na mũbango wa kũneana kĩgĩna gwĩ family ĩyo, nĩgetha gũtigatuĩke atĩ mwakorwo hihi na mũrwaru mwa exhaust finances cianyu, acoke hĩndĩ ĩrĩa ningĩ atuĩka wa kũhurũka, rĩu ningĩ no gũtangĩka na kũgirĩka mũkĩgeria kũmenya ũrĩa angĩkorwo akĩhurũkio. Koguo Kwĩna ndawa mathibitarĩ-inĩ mũkoretwo mũkĩrũmĩrĩra kũmenya kana kwĩna ndawa? Ĩ, mathibitarĩ kwĩna ndawa, na njuge thĩinĩ wa gwakwa biashara ward nĩkuo kwĩna Ruiru level 4 hospital, na thito nĩ kũrĩka ĩrarĩka kũrĩa ndawa ciothe cirĩigagwo. Rĩu ndawa ciriumaga hau na tũcoke tũ computerize atĩ tũkamenyaga ndawa ĩno yauma haha yathiĩ thibitarĩ na yathiĩ ĩgũkorwo moko-inĩ ma attendant ng'ania, na ndawa ĩno rĩ ĩranengereirwo mũrwaru ng'ania na mũrwaru ng'ania. Koguo angĩkorwo ndawa ciathiĩ ndawa fulani na arwaru arĩa moete ndawa nĩ fulani, no nginya tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, ndawa ici itigarĩte rĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cihana ũna. Hangĩgĩkorwo hena ndawa iraga, he mũndũ ũgũkorwo akĩhota gũcokia kĩũria. Na njuge ndawa, tondũ andũ aingĩ nĩ makoragwo na some misunderstanding, mũndũ athiĩ level 4 kana level 5 agakorwo akiuga ndĩrathire ndĩrakora gũtirĩ ndawa. Kũmenyeka nĩ atĩ thĩinĩ wa level 4 na level 5 ndawa cikoragwo cikĩendio, tondũ andũ thĩinĩ wa level 4 na level 5 Nĩ makoragwo makĩrogota revenue. Level 2 na level 3 nĩcio citwaragwo ndawa cia ici cia free, na nĩkĩo wonaga ongorwo nĩ ta ndawa ciatwarwo Ruiru level 4, citwaragwo kũu nĩgetha cicoke cidistributwo thĩinĩ wa level 2 na level 3 iria tũkoragwo nacio, tondũ kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio nĩ thibitarĩ cia level 4 na level 5, ona gĩacoka thĩinĩ wa county kĩu na gĩtibanjetagwo, tondũ gĩcokaga thibitarĩ ũrĩa kĩhana nĩgetha makorwo makĩhota gũthondeka budget yao na mbeca icio. Oho. Yeah. Thank you. Atĩrĩrĩ, mheshimiwa Kĩrũga, nĩ ũrona twĩ ta MCAs, twĩ ta atongoria thĩinĩ wa county, tondũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩradi ĩrĩa tũreka, na nĩ wega nĩ tondũ wa mĩkorobia, tondũ no ĩcokie mbeca thĩ kũrĩ andũ, nĩ ũrona tũtireka enough gũtigĩrĩra atĩ nĩ twa eliminate ũkĩa thĩinĩ wa arĩa tũtongoragia? Hingo ciothe tũtigũtũra tũmaheaga thumu, na nĩ mũtaratara mwega, ndinauga ti mwega, nĩ mwega mũno, ona ũngĩnyonera karori kamwe ndakena. No rĩu nĩ tũrageria, nĩ tũreka ũrĩa kũngĩhoteka gũtigĩrĩra atĩ andũ aya thĩinĩ wa period ya mwaka ũmwe, mĩaka 2, tũtikamahe nĩo magatũheaga. Ah, kĩo njuge atĩrĩrĩ, leadership, especially mĩtaratara ĩrĩa ĩrageria kũrehwo nĩ thirikari ĩno twĩ nayo rĩ, nĩ kĩndũ twĩtaga collaborative approach. Na ngiuga collaborative approach nĩ atĩ thirikari cia matũra igakorwo ikĩnyitanĩra na thirikari nene harĩ kũgacĩrithia maũndũ marĩa magũteithia Wanjikũ kũrĩa macinani. Ta rĩu ona the maũndũ maya maingĩ ũraigua tũkiuga haha rĩ, ona macio mheshimiwa arauga, ona macio ndĩragweta, no tũcokerie thirikari ĩno itũ ngatho mũno makĩria, tondũ ona kwĩna challenges iria ikoretwo kuo, na tũtirenda kuga itikoretwo kuo, na Ngai nĩ agũtũteithia na nĩ tũgũcihota, nĩ atĩ for the first time kuma rĩrĩa devolution yambirie, tũrauga atĩ thirikari ĩno nĩyo thirikari ya mbere gũkorwo ĩtarĩ na thirĩ wa thirikari cia counties. Na ũguo rĩ, what it means nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ koguo thirikari na mbia ciothe thaa ici. Of course. Na nĩkĩ magavana mekuga mako atĩ nĩ mekũ atĩ nĩ iracererwo? Aca, mbia nĩ neane, no ũmenye nake gavana ndangĩthiĩ atĩ oete mbeca ambĩrĩrie kũhũthĩra ũguo. No nginya ciĩkwo kĩndũ, no nginya iregistrĩtwo nĩ county assemblies, na checks icio andũ arĩa mahũthagia MCAs makamenyaga MCA nĩ mũndũ ũkoragwo na ahetwo kĩwatho wĩra wa bata mũno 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 mũno, tondũ no nginya athiĩ ahĩtũkie ũrĩa mĩtaratara mbeca icio igũthondekwo. Ta rĩu gwitũ committee ĩyo ya budget rĩu no igua ĩrathiũrũrũka ĩkĩoyaga maũndũ macio ma CIDP, na tũkauga ona mwananchi, ona Wanjikũ rĩmwe, na to nginya ũgathiaga harĩa ũhanage ta ũrathiĩ kũhingĩrĩria Wanjikũ ũrĩa arauga. Rĩmwe nĩ twendaga tũkahe Wanjikũ space, na ndĩrauga ũguo nĩ tondũ ta rĩu ithuĩ kũrĩa gwitũ CIDP ĩrarĩ kuo Othaya ira, wodi cia Othaya, na nĩ twendaga rĩmwe Wanjikũ agoka, tondũ andũ a Hansard me hau na andũ arĩa angĩ, agoka akeyaria ategũkũigua arĩ intimidated nĩ presence rĩngĩ ya MCA. Mendekithia macio moka, na no tũragĩthiĩ kũrĩa wodi-inĩ tũgakĩheo, ithuĩ twĩna chance itũ ya gũcoka gũthiĩ kũmathũrima harĩa before the assembly. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ maingĩ marĩa rĩu tũreka thaa ici na approach itũ ĩrĩa nene mũno mũno nĩ ũrĩa Wanjikũ harĩa thĩ na mbeca iria ciothe tũrauga ũhoro wacio, ũhoro wa devolution, nĩ ũrĩa Wanjikũ angĩsupportwo kwĩrũgamia. Ta rĩu for example rĩ, ĩ tondũ mĩradi ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ impact maica ma andũ aya harĩa gathabarĩ rĩ, hena ndaraca ona rĩu ona nĩ ta ĩrakuirwo nĩ maĩ. Ndaraca ĩyo nĩ ĩra play role nene mũno nĩ ũndũ wa nginya ũhoro wa kũ make sure andũ acio magetha mao na maũndũ marĩa mareka hau ũguo rĩ, nĩ mareka atĩa, nĩ maraumĩra na njĩra njega. Koguo ũkona tũranyita mbeca icio cia county kana icio tũhetwo nĩ thirikari, ndaraca ĩyo nĩ ĩmwe ya mĩrandi ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩka. Ona already nĩ tũthiĩte hau na mainjinia na makamĩthima. Koguo maũndũ maingĩ impact yamo rĩ, no wage kũmĩona that very minute, no nĩ atĩ nĩ investment ĩrĩa twĩtaga long term investment. Muna pending bills thĩinĩ wa county kana hĩndĩ ĩrĩa twarĩtie na ndaiguĩte ta maũndũ macio? Gwitũ Nyĩrĩ rĩ, nĩkĩo ũiguaga niĩ ngiuga gavana witũ nĩ ageretie mũno, na niĩ ti kũmũgathĩrĩria, no mũndũ eka wega rĩ, ndũĩ ndiũĩ nũ erire andũ atĩ kũrũa kana kwĩyonania ũrĩ mbambe wa mbara atĩ ĩyo nĩyo development. It is not, it is not. Na nĩkĩo ũkoretwo ũkĩona tũkiuga atĩrĩrĩ, county icio MCA maragĩa na conflict na magavana rĩ, nĩ haikarwo thĩ, especially iria cia kĩama gitũ kĩrĩa kĩrathana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ gũikarwo thĩ kwaranĩrio, tondũ ithuĩ ta gwitũ Nyĩrĩ we have very good experience kana very bad experience ya mbara ta icio, ũrĩa cingĩcokia development na thutha. Ta rĩu mĩrandi ĩyo ũraigua tũkĩaria ũhoro wayo ĩ, you can imagine gwitũ Nyĩrĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa warutĩtwo Gavana anete andũ resources ma MCA nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega warutĩtwo. MCA ikũmi na acio magĩcokio nĩ andũ, nao members arĩa a mbunge ĩyo itũ, speaker witũ na mheshimiwa wa kũrĩa Konyu magĩũka mbunge ya haha igũrũ. Koguo nona andũ 18 magĩka atĩa? So nĩguo tũrakiuga atĩrĩrĩ, atĩ wĩra wagĩrĩire nĩ andũ kũruta me hamwe, na tũkauga andũ magĩrĩire nĩ gũthikanĩrĩria, tondũ noguo maendeleo ma andũ arĩa me kũrĩa macinani magũkorwo makĩhota gũthiĩ mbere na njĩra ĩrĩa njega. Ũguo ti kuga mũtikũ oversight, you will still do your oversight work, you will do your representation work, nĩ mũkũruta wĩra wa kũ legislate, no nĩ atĩ mũkĩheanaga gĩtĩo rĩ, nĩ tondũ na gũka gũikania ciugo gũkũ ũguo rĩ, kũu ti kuga ĩyo nĩyo development, atĩ hau nĩho ĩreka atĩa ĩrauma. Koguo njuge mĩtaratara ĩrĩa tũkoretwo kũrĩa twarĩire kũrĩa ũguo nĩ mĩtaratara ĩthiĩte wega mũno. Of course there is always room for improvement, but so far so good. Oho. Thank you. Tukinikire keka rĩrĩ nĩgetha tũke tũtirihe ũhoro wĩgiĩ pending bills. Ndonire nĩ thĩna ũmwe wa mathĩna marĩa magiĩte bũrũri na njĩra nene, even the national government, tondũ rĩu atwerekeire matiririoni, tondũ ĩkuga twakinya kuma ngiri birioni 607, nĩ kuga ti kwega. Ũhoro wĩgiĩ pending bills nĩ ũhana, tondũ njũĩ Kiambu nĩ kũmwe gwa kũrĩa kwĩna pending bills nyingĩ mũno. Reke njuge pending bills nĩ ikoretwo ina challenges, tondũ ta rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa thirikari ĩno, tũrakorire pending bills ya ciringi birioni 7, na ũgakora ũcio nĩ ũgwati, tondũ ona tenda ciaikio andũ nĩ marakoretwo magĩtigĩra kũ apply, tondũ mũndũ ena guoya wa atĩ ekũruta wĩra age kũrĩhwo. Koguo ikinya rĩrĩa rĩmwe rĩrĩa gavana wa Matangi ambire gũkinya nĩ kũhe andũ mwĩhoko atĩ wona waruta wĩra nĩ ũkũrĩhwo. Na ũrĩa angĩahotire gwĩka ũguo nĩ kwamba kuonania atĩ ona pending bills icio, ona ongorwo citiarĩ hĩndĩ yake, nĩ aracirĩha. So far thĩinĩ wa mwaka ũcio ũmwe nĩ ahotete kũrĩha makĩria ya birioni 1. Na rĩu ona andũ arĩa marathiĩ na mbere kũruta mawĩra marĩa tũkoretwo tũkĩruta, gũtirĩ mũndũ ũrakorwo agĩ complain atĩ ndararĩhwo mbeca ciake. Koguo rĩu nĩ ikinya rĩmwe rĩega rĩa kuonania atĩ tondũ tũngĩtũra twĩkaga ũndũ ũmwe, kana tũgĩetha kĩhonia kĩa thĩna ũmwe na maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo, tũtingĩhota gwetha kĩhonia. Na nĩkĩo gavana oka he maũndũ ekĩrire, monekaga tarĩ moru kũrĩ andũ angĩ, ta rĩu ũhoro wa gũthondeka bara ici cia rural access road. Tene wakoraga bara ya kilomita 1 ĩrathondekwo ĩga cost a tune of 6 million, no akĩhota kũrehe kĩndũ twĩtaga units, atĩ tũngĩhũthĩra graders, tũhũthĩre tractors, tũhũthĩre backhoes na machinery mothe ma county, na tũhote gũ secure murram thĩinĩ wa public lands iria twĩ nacio, na nginya police thĩinĩ wa njera iria twĩ nacio, no tũhote gũkorwo tũgĩthondeka barabara icio na bei nini. So far nĩ tũthondekete barabara ta 400 cia ruro, na kũndũ kũmwe kũrĩa gũtarĩ na maramu ta gwakwa nĩ twĩna mũbango na nĩ tũhotete kuona maramu thĩinĩ wa wadi imwe iria cina maramu nyingĩ, na thĩinĩ ta rĩu wa kũrĩa Ruiru prisons, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthondeka bara icio. Na ngũcokie thutha hanini, bwana Maina, he nĩ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa ũrutithania wĩra na atongoria. Njuge thĩna ũmwe tũkoretwo naguo thĩinĩ wa Kiambu in particular nĩ kĩndũ gĩtagwo external influence, tondũ mĩaka ta rĩu ĩyo 10 yathira ya devolution, ũrakoraga mũrutĩre wa wĩra andũ aingĩ maingĩra mareciria o ũrĩa megũthũkũma kana ũrĩa mekũhũnia nda ciao. Ũgagĩkoraga mũndũ nĩ aingĩra handũ atungate wa njikũ, nĩ arenda akore gavana amwĩre, thoko fulani nĩ niĩ ngwaka, thibitarĩ fulani nĩ niĩ ngũrehe contractor, gĩtĩ fulani nginya kĩa executive, nĩ niĩ ngwenda ũnyandĩkĩre ng'ania. Na rĩu andũ amwe magagĩkorwo makĩigua ta mena hinya mũno nĩ ũndũ wa rĩngĩ ona position ciao thĩinĩ wa thirikari na thĩinĩ wa kĩama. No nake gavana akiuga ca wona twagera gacĩra kau, hatirĩ hĩndĩ tũkahota gũkinyanĩria muoroto wa devolution wa kũrehe ũtungata na maendeleo hakuhĩ na mwananchi. Aregana na ũhoro ũcio rĩ, Reke nyambe ndĩmũrenge hanini mũrĩ inyuerĩ, na nĩgetha ndĩrona nĩ ũrenda kuoka no no hau no nginya ngũcoka ona Nĩ tũgũcoka, ũkĩrengaga, nĩ tũgũcoka, twambe tondũ nĩ wega tũingĩrie. mũno gũtĩtĩrithia hau. Nĩ ngũka, nĩ tũgũka tũgĩcokereria, tondũ ndĩ gĩthaa kĩene. Gĩa thitima. Aya, nĩgetha tũikĩrie ndagĩka 2 tũcokererie tũge tũtirihe ndereti ĩno, na tũrathiĩ na mbere na gũgĩthikĩrĩria atongoria aitũ arĩa tũthurĩte na arĩa matũkuhĩrĩirie mũno. Na kĩũria gĩothe gĩkorwo wĩna kĩo no wĩikie harĩa thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, kana kũrĩa kwa X at Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Harĩa ona ti kwega twĩre tũgũcoka na 300,000 kũhĩtũkĩra 137171. Andĩka kiugo K kana ndemwa K, wĩkĩre 99 nĩgetha wĩhotanĩre 300,000. 137171, ndemwa K, 99. Ngĩcokereria kahinda gatarĩ kũraihu ngũkorwo gĩkũnengereria ciringi 300,000. Ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. K3C, wale wajanja watafeel home na DStv Stream. Get your HD decoder at 3,499 shillings and get 1 month of DStv Family for free. Na feel home na Sarah. Imeenda. I mean, Zari. Sarah Hassan. To stream the best entertainment anytime, anywhere, download DStv Stream now. Na feel home Ikrisi. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plots 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS LANET to 20321 or call 0725 000 222. Aya, I'm not go TV stream. It's free. Hii Krisi, Go TV Stream iko mkononi na ni free. Download Go TV Stream app for free. Uenjoy live TV na shows kama 800. Download and watch later anytime, anywhere. Go TV Stream iko mkononi na ni free. Available to active subscribers from 1st December. Go TV, love it. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ, Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtwĩrĩra kũrĩa Njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ, coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte nayo, nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tũkamanyitithania na bamĩrĩ ciao. Babangu ndio najua, lakini mamu simjui. Maithori ma ruo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu ni ndugu yako, akiri mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyarĩ. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Gũkĩagĩra. Gũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda 3 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ, gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya, thengio mũno makĩria. Nĩ twagĩcokereria na nĩ ndagĩka nini tũtirihe, na nĩgetha nake DJ Blue haha mena Nonsizi makorwo magĩgĩtũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kwĩbarita. Tukirĩrwo hau nĩ ndakwĩrĩra ciringi 300,000 na iria ndĩrenda gũkorwo ngĩkũnengereria kwa ihinda rĩrĩ, na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria tũgĩetha mũhotani wa gũkorwo nĩ ũkũhotana. Thiĩ thimũ-inĩ yaku, M-Pesa paybill number nĩ 137171, account name ũkwandĩka kiugo kana ndemwa K, wĩkĩre 99 peke yake nĩgetha ũkorwo wĩ mũhotani wa ciringi 300,000. Na mũhotani nĩ gwetha tũragĩetha, no no wega ngũririkania atĩ mbeca wĩ nacio nĩ iria ũrugarĩ mũingĩ mũno makĩria, na no nyende ũrugarĩ ũyũ ũrorie kũrĩa kwa Username Investment arĩa maragwĩtĩra broti kũrĩa ĩretwo Serenity Springs Lanet, ndagĩka 20 tu kuma taũni ya Naikuru, na nĩ barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ kũrĩa Ol Kalou, kilomita 3 kuma kĩharo kĩa ndege kĩa Naikuru. Gũkũ nĩ kũndũ gũthaka gwa kĩrathi, na no wake mũciĩ waku wa gũikara thĩinĩ wa city ya Naikuru, wĩroragĩre ũthaka wa Lanet na kwĩyonera Lake Nakuru. Kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Thogora wa gũtumũra broti ĩno nĩ 1,499,000. Ũike deposit ya 150,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, kana wenda kũrĩha na installment ũkanengererio kanya ka mwaka mũgima. Gũthiĩ gũciona nĩ Jumatano na ta rũciũ Jumamothi. Ta rĩu no ũmandĩkĩre ndũmĩrĩri ũmũthĩ ũmere nĩ ũrenda gũgathiĩ rũciũ kuona broti ici. Ngwĩraga thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia. Andĩka kiugo Lanet ũtũme kũrĩ 2321. Andĩka kiugo Lanet ũtũme kũrĩ 2321, na nĩgetha ũkorwo ũkĩyandĩkithia gũkorwo ũgĩgĩtwarwo kũrĩa mwena wa Lanet hatarĩ na marĩhi. Kana ũmahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0725 000 222, 0725 000 222. Na nĩ irakwĩria nĩ project ingĩkanĩra tondũ nĩ ndĩcionete cia handũ hega mũno makĩria. Okorwo wĩna kĩndũ rĩ, guthũka ho we wambe wĩyonere, ndũgaikie mbia ũtatĩ nĩ tondũ ndauga. Enda, angalia, jione, na nĩgetha ũkorwo wĩ mũhotani. Reke nyambe nengerane mbeca tũcokererie na ndereti ĩno, na nĩ kũhĩtũkĩra 137171. Andĩka kiugo K kana ndemwa K 49 mũhotani witũ no anaitwa Catherine Njeri, namba yake yambia na kibugo kia 7 5 8 rigiti na kibugo kia 8 2. Njeri, we Njeri ĩ. Hello. Wĩ mwega? Wega biũ. Wĩ kũ? Ndĩ mwena wa Naivasha. Nĩ atĩa wĩkaga kũu? Ndutaga kawĩra ka nyũmba ũguo. Okay. Nĩ ũkũgeretie mũnyaka waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Ĩĩ, nĩ ngeretie mũno mũno. Maita ta maigana? Maita 5 ũguo. Ĩĩ. Aya, nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 300,000. Ũmũthĩ ũyũ? Ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ. Yai, Ngai wa muoyo amũrathime mũno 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 biũ. Amen. Ĩĩ. Nawe tũgeithanirie kũu mwena wa Naivasha. Hello. Nawe tũgeithanirie Naivasha. Nĩ ngũgeithania gũkũ no mbura nene. Nĩ kĩrathimo. Amen. Thank you. Ngatho cia mwanya. Kuma gwĩ mũndũ gwĩtwo Njeri Gathirini kana Katerina, tũcokererie gũkũ studio. Nĩgetha nengererie kĩrũga ndagĩka ĩmwe, reke nyambe mheshimiwa ambe atirihe tondũ he kaũndũ ga gũcinaga mũno. Nĩ niĩ nyuma igũrũ. Nyambe ngũnengererie mwaro na nĩgetha tũthiĩ he mheshimiwa kĩrũga. Yes. Rĩu ngũkoretwo ngĩaria ũhoro wa external influence ĩrĩa ĩhanĩte ta ĩrenda kũnyita mbunge ya Kiambu mĩgwate. Na ũcio no ũkorwo wĩ ũgwati mũnene tondũ gũtingĩtuĩka mbunge ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ independent nĩ yambĩrĩria kũingĩrĩrwo nĩ uge kuma na nja nĩ ũndũ wa hihi andũ gũkorwo na interest ciao kĩũmbe. Ũguo kũiguĩte ngĩgũtarĩria ũkona he mũndũ ũrenda atuĩke nĩ egũikarĩra gavana, na nĩ waigua gavana nake ehotorete akauga cabi ya ikũmbĩ rĩa Kiambu ndangĩrekereria ĩ haha Njegeke, na ndarĩ mũndũ ekũrekereria nĩgetha atĩ atuĩke nĩ ekũhota gũkorwo agĩka mũtugo ũrĩa ũkoretwo ho. Na bata wa maũndũ mau mothe nĩ kĩ? Nĩ kũhota gũcokanĩrĩria na gũcĩva kĩgĩna nĩgetha tũhote gũkinyanĩria devolution. Tondũ gũtingĩtuĩka atĩ mĩaka 5 ĩrĩthiraga andũ nĩ mathurirwo, mbeca ũkaigua percentage ĩrĩa nene ya mbeca iria cironeka ĩrathiĩ kwĩ recurrent budget, ũgakora mbeca cia development nĩ nini, na icio cia development harĩ o andũ ningĩ marenda gwĩka atĩa? Kũiria. Koguo ũkona nĩ kũrĩ ambunge amwe makoretwo makĩhũthĩka nĩgetha kũrehe gĩthagathago thĩinĩ wa mbunge, no rĩu ngagĩcokia ngatho tondũ ambunge nao arĩa aingĩ nĩ mahotete kũregana na ũhoro wa mbunge kũnyitwo mĩgwate, na makamenya no nginya marute wĩra wao independently. Yes. Thank you, thank you. Rĩu no hoe ma MP tondũ aingĩ ao nĩo mena ũhoro ũcio. Ndĩmehoe tu ndĩnyihĩtie nĩ twathurirwo twĩ mwaka wa kerĩ. Mwaka wa kerĩ wathira mũndũ atonetie Wanjikũ wĩra mĩaka ĩyo ĩngĩ mũndũ ndakahota gũ catch up tondũ tũgacoka tũingĩre ithurano. Koguo tiganai na ũhoro wa mbunge ya county mũndũ anyitĩrĩre hake tondũ o mũndũ athurirwo nĩgetha anyitĩrĩre ha hake. Asante. Thank you. Thank you. Tũkĩrĩkĩria ndagĩka igĩrĩ rĩu. Ĩĩ, ndĩna tũ point tũtatũ na njĩra nguhĩ mũno. Number one, nyambe njuge Nyĩrĩ gũtirĩ pending bills. Na hau nĩ ngatho nene mũno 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 gwĩ thirikari itũ ya Nyĩrĩ. Tondũ pending bills ndũĩ kiugo kĩu gĩkoragwo gĩkĩgwetwo no nĩ atĩ kũu nĩ andũ tũkoragwo gũkĩũragwo waigua mũndũ matirarĩhwo pending bill. Na rĩu ona thirikari itũ the first charge ĩkoragwo ĩrĩ nĩ pending bill, koguo tũtirĩ pending bill. Very commendable. Number two, nĩ kũrĩ maũndũ mamwe makoretwo magĩkĩhanĩka kũrĩa gwitũ na andũ magakiugaga nĩ magũkĩenda magĩkorwo magĩkĩrorwo. Na niĩ gwitũ nginya ona mĩrandi ya national government nĩ njikagia ritho. Ta rĩu he bara ciĩ kũrĩa gwitũ bwana Kĩhumo. Na nĩwona ĩyo andũ maroria? He bara ya kuma harĩa Karĩki, ũthiĩ Gĩcicĩ, ũthiĩ Shinga Dam, ũthiĩ Mũmbũinĩ, ũthiĩ Kagico, ũthiĩ Mũirũngi. Bara ĩyo nĩ tũrakaragia mũno. Harĩ ĩngĩ ya kuma harĩa Mairũ. Hebu niulizia Honorable Kiruga Thuku, what happened na hiyo barabara kutoka Chinga Dam all through to Kagisha? Yes. Na ndamĩgweta na ndauga harĩ ĩngĩ ya harĩa Mairo ĩgathiĩ harĩa Karũthi Gĩthagara. Harĩ ĩngĩ ya kuma harĩa ha mũthuri mũtĩe mũgatho mũnene wa Kairũ ĩkambata Kariko ĩkaringa o kũrĩa mũrĩmo wa Rũrũgũti. Harĩ ĩngĩ ya kuma haha Chinga Boys ĩgathiĩ o kũrĩa Icio nĩ Gĩtũngũrũ. cia national kana cia county? Nĩ cia national na harĩ ĩngĩ yumĩte Kagica ĩgathiĩ harĩa iria. Bara icio twandĩkĩire nginya minister wa national government na ngakoberia mũmbunge witũ wa Othaya. Na actually ĩyo ya harĩa Karũthi tũrona kwĩ hĩndĩ harĩa andũ mokaga hau makauga nĩ magũkĩandamana. No tũrarĩ hau na minister witũ wa maĩ Mheshimiwa Macharia Wanjerũ na tũramũtũma kwĩ Mheshimiwa Murkomen. Na tondũ bara icio nĩ tuonaga twagaga rĩngĩ ona gwakĩrwo nĩ ũndũ wa gũ support thirikari ĩno twĩ nayo thaa ici. Nĩ tũiguanĩire bara icio nĩ igwakwo na nĩ tũhoete thirikari na tũgatuĩka assured. Koguo reke tweterere ingĩaga gũthondekwo no nginya tũrĩririkania thirikari itũ tondũ nĩ thirikari itũ twendete. Wa mũico Na bwana kũmĩenda nĩ kũruta wĩra. Ĩĩ, nĩ- Tũingĩaga kũruta tũtiramĩenda ya kũruta wĩra. Nĩ kũruta na nona nginya maguta no wega ugagai ũma harĩ tũrona maguta no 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 ĩrang'ang'ana na maguta Nĩĩrageria. nĩ ĩrageria na maguta nĩ mambĩrĩria kũgũa na ũguo nĩguo tũrenda. Njoke njuge kaũndũ nguga haha njuge nĩ ngwenda kuga he aciari aitũ me kũrĩa Njoro nyina na ithe wa Wangũi mena ũhiki ũmũthĩ. Wangũi akoragwo arĩ mũrata witũ na nĩ atũsupportaga mũno thĩinĩ wa foundation itũ na foundation ĩngĩ ĩtagwo Affecto, mũirĩtu etagwo Elizabeth. Aciari aitũ na kana aciari ake na nĩ aciari aitũ nyina na ithe wa Wangũi kũrĩa Njoro mena ũhiki ũmũthĩ. Nyuma thiĩ kuo no tondũ kwĩ mwana wa kũrĩa gwakwa ũragũire ndemu, maragũa ndemu harĩa kairĩtu ka form 2 kũrĩa Othaya Girls. Na ningĩ tũmĩtwo nĩ senator na ngavana ngamarũgamĩrĩre mathiko-inĩ macio ma kana kau na ngaĩra famĩlĩ yao pole mũno makĩria. Oho he mũirĩtu Ndemu ĩrĩkũ? Harĩa Gakĩndũ he ndemu ĩkoragwo hau ya Gakĩndũ maragũire me ciana igĩrĩ na tũragĩcugurikire na ũhoro ũcio mũno nginya nĩ ũndũ wa nginya ma postmortem na atĩa nĩ ũndũ wa kĩeha mũno. Koguo rĩu nĩ ngũgĩthiĩ kũrũgamĩrĩra atongoria aitũ a kũrĩa mathiko-inĩ macio me harĩa Kagica na ngera famĩlĩ pole mũno. Na harĩ mwarimũ ũngĩ wa kũrĩa gwitũ wĩtagwo Eunice, Eunice aumĩte kũrĩa Mũkũrwe no athomagithagia harĩa Shinga Boys. Nake baba wao nĩ ahurũkĩte onake arahurũkia ũmũthĩ. Ngamwĩra pole mũno mũno na mena famĩlĩ yao. Na onawe ngũcokeria ngatho bwana Kĩhumo. Thank you. You know, moderation ya cira rĩrĩa ũgũcirwo haha rĩ, na TV ici na ceceni ici nĩ ciroragĩrwo na igathikĩrĩrio mũno. Koguo rĩrĩa ũgũka ũgatũma tũrehe maũndũ marĩa mangĩteithia andũ, nĩ tũkũigua wega mũno na tũgagũcokeria ngatho mũno. Tondũ kũrĩ andũ angĩ mahanaga nĩ ta akuoire mathiũ kũrĩa igũrũ. Akũhũrithanie we na mũthikĩrĩria kana mwĩroreri ũrĩa ũrerorera, mũtinde mũkĩarĩrĩria maũndũ matarateithia Wanjikũ, mũkĩranaga ĩ mĩatũ yarĩ na gũkũ nĩ wambũrire. Things that are of no consequence. Maũndũ matarĩ maũndũ marateithia. Koguo gũka haha ũgatũtereba na njĩra ĩgũtũma tumĩrie mawega marĩa Wanjikũ arona, mawega marĩa Wanjikũ angĩenda. Rĩu ta barata icio tũrarĩrĩria ũhoro wacio haha, ũhoro wa maendeleo ta macio ma gavana aitũ maratũteithia gwĩka, hau no ngaigua niĩ ngenete mũno, na no twende kũũria na atangathi arĩa angĩ megerekanie na moe mũbano ta ũcio, atĩ ageni moka kana mũgeni wa mũhost rĩ, mũhost Arie maũndũ mangĩteithia itũra, mangĩteithia bũrũri, ona magakĩgacĩrithia ceceni ĩyo mũrĩ. Nĩ ngatho mũno bwana Kĩhu. Asante sana. Ĩni, nĩwona hau hau nĩnda- Hau- hau nĩwona nda- hau hau nĩwona ndakũhũra Ũmũthĩ njeki wega. watiga nĩ harĩ ikũ tũmũthĩ wa mweri wĩ gatagatĩ. Yes. Rĩkĩrĩrie. Kiugo gĩaku kĩa mũthia kũrĩ aikari a kũrĩa Ruiru na biacara. Ngwenda njokie ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wa mweke ũyũ na njoke ndirikanie supporters na mũikari wa kũrĩa biacara kawĩra no karathiĩ na mbere. Thĩinĩ wa manifesto ya governor ya ũhoro wa wandĩkani wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ augĩte ũhoro wa kũgũra cabro machines cia kũhotaga kwandĩka anake magakorwo magĩthondeka kabro icio iria kaũntĩ ĩrĩcokaga kũhũthĩra gũthondeka bara. Yandĩkĩte anake arĩkũ? Nĩ ngwenda njuge already kaũntĩ nĩ yambĩte kũgũra cabro machines igĩrĩ na ĩmwe ĩroka biashara ward. Koguo anake a biashara ward mwĩharĩrĩrie kuma January nĩ mũgũkorwo mũkĩruta wĩra ũcio. Oroho tondũ macini ĩyo Tũkĩrĩkĩrĩria. ĩgũthiĩ hau vocational training center, nĩ tũrathondeka irathi nĩgetha anake aitũ mahote kuona kothi cia ũbundi, tondũ ta rĩu affordable housing ĩrĩa ĩrakwo kũrĩa gwitũ, twathiĩ gwĩtĩria anake mawĩra arĩa maugaga nĩ marenda certificate. Koguo anake mathiĩ kũu ma improve nĩgetha maheo certificate icio. Njokie ngatho mũno na njoke nyendithĩrie mwĩroreri Krismasi njega na mwaka mwerũ wa 2024 wĩna ũhotani. Asante. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Kĩandĩke na kiugo kĩmwe. Sekendi ĩmwe. Ĩ, sekendi ĩmwe. Nĩgetha kĩendithĩrio na niĩ aikari aitũ othe na arĩa othe tũtongoragia, Krismasi njega na mwaka mwerũ mwega. Na ndĩkie na kuga harĩ na ũhoro ũyũ wa mbara ĩno tũtongoragio nĩ deputy president ya kũhũrana na njohi ici njũru na ndawa cia kũrebia. Njĩre andũ aitũ arĩa mahũraga biacara, ithuĩ tũtirĩ njohi tũrarũa nayo, especially angĩkorwo nĩ Tusker yaku, we wanyua mathaa marĩa magĩrĩire na kĩ na ũhoro ta ũcio rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoro nawe. Ithuĩ kĩndũ kĩrĩa twĩna thĩna nakĩo, na hau no njugĩre haha, nĩ tuonete andũ aitũ magĩkua nĩ ũndũ wa kũheo thumu ũkĩhenanio nĩ njohi. Nĩ tũĩ kũrĩ andũ mokaga njohi ĩgĩthiĩ inspection magatwara ĩrĩa njega, no magatigwo na thumu gũkũ makĩenderia andũ. Ĩyo no nginya tũhũrane nayo. Nĩ mũrona ciana citũ iranyua ndawa kũu igatuĩka kĩndũ kĩũru kũrĩa matũra-inĩ. Ciana citũ iraheo thumu ũcio igakua. Ĩyo tũtongoretio nĩ deputy president witũ, gũtirĩ kũregeria kamba. Tũtingĩtĩkĩra andũ maheage ciana ciao iria magoka kũraga ciana ciene na thumu. Thank you mũno Na nĩ bwana Kĩhũ. tũkũnyitanĩra mbara-inĩ ĩyo, tũtikwenda ciana citũ ituĩke atĩ itingĩkĩhota kana na ti ciana to tugaga ciao ciana nĩ andũ ta ithuĩ. Nginya athuri. Yeah, nginya athuri. Okay, thank you nĩ tondũ wa mahinda. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra na nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngacokia ngatho kwĩ hinya wa nyene. Tũcemanie Jumatatũ, no nĩ tũraina nake Noni haha na nĩgetha tũrũthie. DJ Blue haha nĩwe ndĩranengereria mwaro na Noni oka no agũkũne mbeca kũhĩtũkĩra 137171 akaunti nĩ mwandĩke kiugo kana ndemwa K wĩkĩre 99 wĩhotanĩre ithaa 100,000 matatũ kana bonus ya 10,000. Paybill nĩ 137171, akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K wĩkĩre ciringi 99 wĩhotanĩre 300,000. Mbeca ciĩ bata no muoyo itangĩgũra. Geria mũnyaka waku na kĩrithimathi, twĩharĩrĩrie nĩgetha tũrũthĩre. Ndũgathiĩ handũ.